Kuringana na uthuthuria wa kamiti ya kurua na ungumania, ngukumio cia kũngania mahaki, ũici wa mbeca cia tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere, ũheani wa iturwa na njĩra ya kĩmenyano na wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ mamwe ma marĩa magũmĩire kaunti ngũrani. Uthuthuria ũcio no wonanĩtie atĩ thirikari cia kaunti nĩcio igumiirwo mũno nĩ ungumania tabarĩra-inĩ itiganite. Guoya wa kwagagio wa hũra riboti, wagi wa mĩtaratara mĩega ya kũruta wĩra na gũtua ungumania ũndũire nĩmo matũmĩte ungumania ũgĩe na mĩthingi thĩinĩ wa kaunti icio. Uthuthuria ũyũ no wonanĩtie aruti wĩra thĩinĩ wa kaunti icio nĩ mamũkagĩra mahaki mũno, matongoretio nĩ arĩa marĩ rungu rwa waki wa mabarabara, ũruti wĩra wa muingi, wandĩkani wa mawĩra, o ũndũ ũmwe na ũgũri wa indo. Ona ungumania ũkĩingĩhaga ũguo, aingĩ a aruti wĩra thĩinĩ wa kaunti ici nĩ mathomete na magataũkwo ũrĩa mabatiĩ kũruta mawĩra mao. Oho nĩ metĩkĩtie kamiti ya kurua na ungumania EACC nĩ tacokagia makinya marũmu ma gwĩkĩra kĩrore ũruti wao wa wĩra. Kũrũmĩrĩra maumĩrĩra maya, riboti ĩno nĩ yendekithĩtie maũndũ marĩa mabatiĩ gũthingatwo nĩguo kurua na ungumania. Umwe wa mendekithia maya ni kuruguria tabarĩra ya kuhũrana na ũngania wa mahaki. We are looking at a situation where we sustain pressure to reduce corruption and improve on our governance systems, and therefore achieve the desired goals and objectives for the people of this country. Aruti wĩra kaunti icio 39 nĩo maroragio ciũria kaunti-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Inooro Wangui.